ya Yesu na inero neshana na duagima Osio moto kori, osio moto dheria Osio tumete togo maneriki Tuenyurane Mugate wa muoyo Ule umete mariko ini ma Jehova Kiumia geke Tolora niya kana tukerana etekia tu Maudu no makoro maria makuligisha ini ni marito No ukoruo togegea na ganja No ukoro ni uigwete Kana okamu kira robotika na timamu Ya kukwira maudu timega No jokita kukwira etekia mwadhani tu No mwiregirire Osio mugu kori Osio mugu etinaretua Tugayane kiwakuma ibukwini rea ruka Inyanya kamuhari kamiro gwetano Ruka inyanya kamuhari kamiro gwetano Jesu aiguwa uguo Akira jairo atere Tiga uetigira We etekia tu na niye kuhona Itekia tu We Itekia tu Eke itohoe Gai mwenada na mwende otugi Uruwa mkira gumoriri hamwe na ugoshi Uwona wega na utugi waku na itekini ye Uruke mwada ni otohu ubege kenogi yaku Uruke mwada ni otohu uberili waku Uruke gai watele na tene otuarigi Togo manete, tovatarete muno Kuigwa mbogambo waku Yoke mwadhani tuagudha idama. Yodo wake Yesu Kristo mwadhani na muhodoki ya wito. Amen. Jairo, ari mutogori ya wadu na gogi. Ari mudu igweta, wekiraga kajo, warinaderu, warimudhomi, watauraga, mawazo, maria mamusa. Noha uhamuri gishirie, ageri ya goshari yote hivyo wa mwana wake kuhona, akiona. Mwana dagi hona. Oro abere dirada ukwira mzenya omuzi. Rora. Agikoro duitiketi mwadhani. Na weiteki yoshi odura agu teithia. Weiteki yoshi odura agu hatura. Weiteki yoshi odura agu tuara na abere. Weiteki yoshi odura agu hubariri. Na odura agu kuwa murari. Weherere. Ehera. O kakwe mwadhani. Jairo. Agitwe itua. Agidhegia igweta. Agidhegia arunake. Agithegi adwa itora, agithegi adwa siya gyoze todu, ari nodu wake, personal, wamuzi inagia. Onawe gwenda kuku irati dhili, udoshio, no mwadha niyoge kuteithia. Detweo, no mwadha niyoge kuhatura. Agithegia kira mwadha nidoge oke, na kairetu kareaga kwa kamwe, kareaga kamwe, karwarete, keha kuhigo kuwa. Na ke Yesu akimwira nitudhii. No magiviri kanu imaji uriagwa vile atihe mudu wa uti ya mwadhani yake abaki rugama mwana ni murwaru ni kukuarakwa eve na ine no mwadhani ni ya rugama abe ya hangire ugi wali na vina abe ya muku wa mwe abe ya mute ibe ya mutumiyoshi wali na koro waku na miaka ikumina ili akihona oriri marada kwa beriri ya rugendo Kimamwege uka, kiruwa, tika kuzini ya mwadha nilegi, mwana ya huro kile, niya kuile, niya zile, niya kitigile. Tika kuzini ya mwadha nilegi, tika nanake, todo mwanari, uhorole utumaga mwadhiye nake, juriho, mwana, niya zile. No Yesu, aiguari, ushio ni uodo abere, jire domeni, magi kuira, ulio huwete, magi kuira, Uriya we mumene, magi kuira, uriya otagirire, magi kuira, uriya we motorie, mwadhani yaigwa. Dreda kukwira mwadhani ya omuze, ikara wetekiti mwadhani osio iguaga, mwadhani osio odhikagiriria, mwadhani osio otegete mato, negato kero mato huona maudumashio mago kuhigari, aga kuhatura. Yesu akeigua, akemwira, Maudu matatu. Doa bere akimwira tiga wetigira. Dokagie na guwaya. Guwaya ni udurio tukoraga. Ugatu hahura. Tukagia na haho. Tugatu ikada. Deka yura mai. Tugazi zina gazi zino gaseke. Todunituari sivu horo. Turona tato tagihota wetigia. Tuge etigira. Wetigira li. Ni kugea na guwaya, ni kuwa no horoshio, tongi kutonia. Na mwadha ni alaku ilati dhidi,
tiga gwetigira tiga kugia na guoya dukage na guoya biashara no iname no dukage na guoya muci no ikare undu uri utarenda no dukage na guoya mwana ni wocio ni ngatwo thukuru tondu ni acinire kana ni ekire undu ungi na wera urihe school duka make dukage na guoya gutiri undu uremaga ngai agikirwo atiri undu wake we itekia tu koigua ni aigua kwirwo ni erwo mwana ni akua no akerwo dukage na guoya tondu ona ngikorwo ni akwite ri ni ugutorania we itekia tu tondu ni getha utorie guoya no muhaka uge na witikio no muhaka urumie mwathani ucio ni we ugutoranithia ndukimwirigirire we itekia tu ni werwo andu ni mararira andu ni maracakaya ikonomi ni inamire ciaca nicio icio maundu maya mothe matigakumakie we itikia mwathani acio angi no mage gwitikia no we itikia mwathani undu wa gatatu akimwira ni ekuhona mwana ni ekuhona ucio erwo ni akuite ucio erwo ni muthiu ucio erwo ni atutigite ucio niwe arerwo ni ekuhona aerigirire ngai ni ekuhona koguo gutiramakania kana ni wiritwo kiroto ni gikuite kirigiriro ni githiru mucii wi hakuhi gwatukana biacara i hakuhi guthira mahiu nimo macio mugunda niguo ucio ciana nicio icio ona ngikorwo ni uroneka ta ukuite ona ngikorwo ni uroneka uhoro ucio ta wi muthiru ona ngikorwo ni urero tigana na mwathani tigana na mahoya tiga gwitanga tiga gwithinia itikia to kuriuka no ekuriuka emuhoni uhoro waku to kuriuka ukuriuka biacara ikuriuka na yagire ugima wa mwiri ni gugucokerera gikeno gigutuika igai riaku itikia we itikia tu acio angi no mage gwitikia no we gwitikie tu rekei tuhoe ngai mwene tha na mwene ututhi tugugutharia na tugakwambara na tugagutia kuona ni uraturirikania ati ona twerwo tutigakue ngoro ngoro citu itikainame tutikorwo ni hinya mwathani tugweterere na tugutani na we ni ugutuhingiria ndugiuke ngai wa tene na tene na utuhe wĩtĩkio ni ũndũ wake Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen na rĩu rĩ no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma ngai ngai ũcio mwene hinya wothe arotũũra atwaranĩte hamwe na ithuĩ ngai ũcio ũriũkagia kĩĩrĩgĩrĩro ona matanya ma ngoro citũ arotũũra mwarahũrĩte na mũriũkĩtie ningĩ ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana na irathimo ciothe arogĩtũũra mũrathimĩte na makĩria amũtuge na thayũ wake naguo thayũ wa ngai ũcio ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ ũrogĩtũũra ũikarĩtie ngoro cianyu ona meciria manyu namo nĩgetha mũtũũre mũmenyete kũna atĩ ngai ũrĩa mwĩhokete nĩwe ũriũkanagia nakĩo kĩrathimo kĩa ngai ithe mũrũ na roho mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ kĩrathimo gĩkĩ kĩriũkagia kĩĩrĩgĩrĩro kĩrathimo gĩkĩ kĩriũkagia ihiko kĩrathimo gĩkĩ kĩriũkagia biacara kĩrathimo gĩkĩ kĩriũkagia ona ũgima wa mwĩrĩ kĩrathimo gĩkĩ kĩrotuĩka igai rĩanyu na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene na tene amen amen ngai ũcio rĩ arotuĩka amen. My heart burns.